gikeno kiingi kumukora ndakora mwena muzima na nyarari ino ya bururi na kuma riria tuineire maica no maya tutire tuonana maica no maya ngande mathiete ugo magatua ugo na ngoda korwa kana ni akirite kanyamu kala ka atuinagira goko agikira no kuingatwo hau ni arathi out kwihumbaga kuo karia kamangere yo Ona ni hau ndirekererie ni taici humbere galupo kauga tuikite tali national anthem mawakiri maraina kola kinyona mawakiri kule twalikia macira gakola thuria kuru tatiga ndari handu ndakola yakio kinyona ndo kalego kaigwa kanira gagwetwo mageciria ni kalwe boka ngai macoka makarikana kamataro no gutikire jembo cio ni njega ni hega congratulations for a very good job. Thank you kugo na wakiri Mburu Machua arauga maica no maya gutire mangi kwiragwo life is not a rehearsal and it's not permanent. Koguo ni wega andu magakena ni uri muno muzima kuri andu mathukuma magitwaraga mbeca bengi matirutaga ni wega particularly men andu kumagaranga ugathio koimagara ugathio na kabururi kangi ni uri muno ta uciarirwo kuria kwanyu na ikuru uthomere na primary na ikuru secondary na ikuru uthiurie college ku uhike ku uge biacara ku ona wakugathi ku ona wali kwa ngai kana gwa shaitani ukaiga thio de niki ni wega kumagara na kana guoraine iria ndureke andu magathie magakena rimwe no matigagerie ningi muno maundu mole tugaga uru ni gukiria no extremism. Very true. Otherwise no joke galo cia mwanya muno ni guka guku na joke geithia ndu turatirite na ukuri ndirathomire kanitha wa mufea kuri ya Ting'ang'a turari na muthuri wa bata muno Father Rafael Kinuthia turathoma mitha cieri na ni andu ega muno na turarikana ni tukwambiria programu itiganite cia environment ni marenda muno programu cio tukora tugithoma guku andu kumenya watho na maundu maria maramahutia niko turatindire turacoka lunch turaheo ni mundu witagwo Father James Mbugua wa Ikino Parish tuna mafadha amwanya muno turarigiriria kwa muthuri wa bata muno wikite maundu maingi muno ma environment ugithi gwake ni ndi gutwara ku mwena gakugi no mumake wone muthuri mukuru akiwaria na miaka aina miaka ta 92 athiite akaruta wira muingi muno wa environment agakorwo ni ahandite miti ya tugaga ya babu akahanda miti ya matunda akahanda miti taruni ara celebrity he miti handire 1975 muthuri ucio tagwo David Gathangi wa Kiruku o halo tana kinya Kinu na marajire tariri na ku no udio mukore wone wira ria tondu turenda riria wi guku mwenaga kugi guku mitambo ini mukera andu marute wira ucio ni turerwo tuhande miti 10% every country yagirwo korwo ina kindu gitagwo 10% tree cover na Kenya tuna 6% turani ndi kuhanda miti bilioni 2 na to miti yothe turenda kuhanda miti ya bata korwo athuri yothe atumia ciana kono tutikire kunyita maundu macio ni president ni akoretwo akiria horo wa miti 15 billion between now and 2032 ni uhoro wa global warming global climatic change kugo juga ni ndirakenire kuona muthuri ucio akiruta wira wa bata uguo na ni turani ni college ni ngurete ngoretwo ndi kuria Rutari na ni turanyitanira ni turigire tukunyitanira nake tugerio na tugutuma Ikino na Githunguri yothe na Kiambu na Kenya yothe ndirari na very wonderful na turakire na kande wita gutumetaga Father wa iguru Father thomete miaka mingi muno kuria guthomera ufea no agicoka agikinya handu hangi akiuga maica no mayali wagerinya mwitagwo reformed tukani kanitha witagwo reformed Catholic na no kuhunjagia no Father muthuri tukoragwo nake na ni muthomu muno tondu ekite nyamu ni arakite degree cio mathomaga cia kuria cia mufea agacoka agikanya mu ya mediation kwa tukorwo nake wafia turahingurira kuria Kiambu haria nyumba itagwo professional house first floor wing A tukoragwo opposite haria for the vitali ya Kiambu koguo ni muthuri na ni ajirite ni kwenda kumucerera rimwe nigetha mukiigwe wira uria araruta wa gutara andu maniro to nginya mathi magoti-ini no mahote kwaria nigetha magali so far lot of issues maundu maria marakunuka ni maingi wakiri no mbere tutanathi horo wa miario ya Kenya Kwanza na Azimio no twende tuhutirie kiwatho tukimenye twaigua korone gatheti neta ya People Daily umuthi ino horo wa ati andu aria mahutirio ni mutino wa bomu hindiri ya US Embassy ya kihurirwo ni bomu 1998 tariki 7 mweri ta wa umuthi mweri wa kanana nginyagio umuthi o amone monjire matire mahota guteithio ni thirikari hihi kiwatho maundu macio makinyete atia
reke tuge icio nĩ njũĩ it's extremely sad tondũ nĩ 1998 tira ciana iria ciaciarirwo hĩndĩ ĩyo nĩwe nĩ andũ agima na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ andũ makoretwo magĩtwara kinya mateta mao kwĩ embassy ya America mamwe nĩ njũĩ kinya kwĩ macira mabairĩtwo na koguo njuge unfortunately maya ti macira marĩa ũngiuga atĩ ũgũthita attorney general kana thirikari ya Kenya nĩ njũĩ kwĩna macira mabairĩtwo na nĩ njũĩ nĩ tũragerio na ithuĩ kũhopua na nĩ mekwenda kinya marĩrie Law Society of Kenya nĩgetha ĩgerie gũkĩaria na various bars associations ya America kũrĩa macira macio mabairĩtwo kuoneke kana no kuoneka solution tondũ nĩ ũrĩ mũno ũkorwo nĩ wonja ũkorwo ningĩ nĩ maitho no atuĩkire gĩtumumu na nĩ wakigagĩrwo kũrĩhwo tondũ andũ acio makĩruta mĩtugo ĩyo mendaga kũhũra matiarĩ na bata na Kenyans marĩ na bata na American officials ya American government koguo no tumawicĩire all the best na tukiuge ona thirikari tondũ nĩ gũkĩrĩ kĩndũ thirikari nĩ yaragĩria thirikari ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũhopo thirikari ĩno ĩragĩcagũrirwo ya Kenya Kwanza through the CS wa Foreign Affairs mũndũ gwĩtwo Dr. Alfred Mutua nĩ gũkwendwo macira macio mabuatĩrĩrwo na attorney general current attorney general gwĩtwo Justin Muturi nĩgetha tũreka no tũgĩe na solution ya maũndũ macio. It's very sad kũigua andũ acio manegenaga year in year out every time gũrakinya August mweri wenana nĩ igua maũndũ macio makĩrika nĩ tũkwenda tũgĩe na closure na inyuĩ tondũ wĩragwo ĩthũire mũmĩanĩrĩri nĩ mũkwenda mũige keep that fire burning. Well, na tũgakĩendera arĩa othe makĩhutirio nĩ ũhoro ũcio Ngai ahorerie ngoro ciao na makĩrio nayo thirikari ĩgĩteme itemi. Wakiri karibu oro rĩngĩ. Thank you very much. Mĩario ya Kenya Kwanza na Azimio Mheshimiwa Icũng'wa gũcokanĩria na Mheshimiwa Kalonzo date nĩ korwo ya ũmũthĩ nginyagia Thursday mĩario ya Kenya Kwanza na Azimio tũngĩkorwo tũkĩrotau nũũ ũratũma mĩario ĩno ĩkorwo atĩ nĩ rathiĩ ũguo ta ĩkĩgagayaga kana ĩgacererwo kana hena kĩndirĩ kĩho muzima tugaga the absence of war tikuga ni the presence of peace. Yes. Na tukoiga nĩ tũĩ Kenya no kũrĩo na ngucanio nĩ ũĩ kwĩna andũ marakuire andũ gĩkundi na nĩ ũĩ koguo nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio andũ megwĩtwo Kenya Kwanza na Azimio na nĩ ũĩ kinya na civil society nĩ ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũiguĩte andũ a makanitha international community na nĩ makoretwo makĩaria makoiga andũ magĩe na mĩario gũikara thĩ nĩgetha macire kũrorwo the way forward. Na njuge na nĩ ngoretwo ngĩcokera again and again mĩario ti mĩũru na maandĩko nĩ matwĩraga gũkenania arĩa mekaga atĩa arĩa mendaga mapromotaga thayũ na njugaga tarĩu kana nĩ ongerwa kũrĩa America nĩ ũkũririkana 1861 mũndũ wetagwo Abraham Lincoln rĩrĩa macindanirie na mũndũ marĩ nake ũrĩa macindanaga nake amacinda maikarire thĩ makĩgĩa na mĩario na makiuga marute wĩra me hamwe. Nĩ ũkũririkana mũndũ ta Mandela rĩrĩa macindana na mũndũ gwĩtagwo oima njera after kuohwo mĩaka mĩingĩ 27 years kũrĩa Robben Island nĩ magĩire na gũikara thĩ na thirikari ĩrĩa yamuohete ya de Klerk na makĩaranĩria ũngĩrorogwo nĩ ona gũkũ gwitũ closer home nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Mwai Kĩbakĩ maikara rĩrĩa kwagĩire haro gũkũ nĩ maranĩirie koguo kwaria ordinarily ti kũũru na ti kuga no nginya mwaranĩria mũcoke mũbomu thirikari mwĩ hamwe no nginya gũkorwo na handshake to nginya mũkorwo na nusu mukate koguo nĩ muonoria no who is to blame. I think both sides are to blame tondũ na mũno twambĩrĩrie na mediator usually rĩrĩa tondũ nĩ ngĩkĩte kinya watho wa mediation tarĩu rĩrĩa mũndũ gwĩtwo President Ruto macemanirie na the former Prime Minister Raila kũrĩa na former President wa kũrĩa Nigeria Obasanjo andũ arĩa maragucania matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheana mĩario mũndũ ũcio mediator nĩwe ugaga nĩwe ũthiaga akaruta akauga ũũ nĩguo twaiguithania ongorwo nĩ mĩena ĩyo yerĩ ĩragucania ongorwo nĩ ta communique kana marũa marĩa mathomirwo nĩ mũndũ gwĩtwo leader of the majority Kimani wa Icũng'wa magĩrĩirwo gũkorwo andũ acio marĩ erĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na leader of the majority mũndũ gwĩtwo Wandai wa kũrĩa bunge nĩgetha kuoneka nĩ meka atĩa. Rĩu ũrathiĩ ũkaigua ndiũĩ kana nĩ mediator wa maheire nĩ Obasanjo wametĩkĩririe ũkaigua mũndũ gwĩtwo Icũng'wa ndioiga ũũ nĩguo tũraiguithanirie
wa dainake akoigo niguo turaiguithanirie uguo tiguo miario yaragio kuma guo kaigua ni marehe andu twitaga sycophants tondu miena iri na sycophants na makambiria gwika atia gwikira mwaki gutungiriria ngo reke tuge they need to be called in order, and of course even the principals ni uraiguire muthuri ugwitwo Ruto kuria Mount Kenya na kiarathie kuria na ni waigua mathi macemania keheri-inĩ mena Obasanjo na mũndũ gwĩtwo Raila Maria athiĩ kũrĩa kamero yambĩrĩria kuuga mũndũ ũcio tũtingĩaria na andũ acio tũtingĩaria nao tũtingĩgaya na thirikari na gũtirĩ mũndũ mũririe Raila nake no aiguire nake athiĩ kũrĩa hĩndĩ ararĩ kũrĩa kwa Wanga mathiko ma one of the young men arĩa moragirwo nake arambĩrĩria kuuga Ruto hana athikĩrĩria ta rĩu tũngĩkorwo twĩtanĩtie nayo muzima na nĩ twaiguithania nĩ tũkwaria ona rĩrĩa family igua andũ nĩ mahĩtania moiga kwaria ndungiri kuthie kwanika dateri-inĩ na kuja ate hĩndĩ nĩguo ũrari kwĩra neighbors nĩ mũthuri ũcio anjĩkaga ona ndanoka Hawaii na nĩ tũiga maũndũ macio nĩ tuona kwĩna thĩna eke tuikare nĩ twĩke atia na tuona kinya niĩ nawe tũtingĩhota kwaranĩria twiga twĩte cikuoke akorwo eki mediator koguo kana gakugi koguo reke njuge both sides are to blame no request na with a lot of humility na a lot of respect reke matikihoro seriously because it's an issue of Kenyans you know there are some things which are at standstill he maundu marenda kwario nigetha bũrũri ũyũ wĩke atia na bũrũri ũyũ tu wa mũndũ ũmwe na bũrũri ũyũ tu wa mwena ũmwe wa one side of the divide na nĩ ononire tarĩa kũrĩa kinya COVID una mundu ina mbeca cia kumuzima urathi ugakora no wende kinya guthie India no wende guthie America kana uthie Europe thibitari ukaremwo tondu tutire na bururi ungi no nginya turoreke bururi uyu witu nigetha wagere uria Ngai intention ire Ngai endaga koguo no ndimuririe eri na tutirenda kuburima who is right who is wrong ni monete ni wega kwaria reke maria without a lot of drama hau ni hega wakiri atongoria Azimio la Umoja Coalition magathie na mbere kunegena mucirithania wa igoti ria kimabũrũri ICC prosecutor Karim Khan gugiuka guku bũrũri-inĩ aratugwo na ngoga ya law degree kuria Mount Kenya University ririkana niwe wakiri president no tugerire client wa president ari client wa Khan kuria Hague icera riri ria prosecutor hatire na kaundu keho we tukiambiriria gwicurania kai kurathi atia ororiri turakiona hena timu ya Azimio rauga aca njuragano irio cirari kuo cia arurungani waya gukorwo riu muthuri umwe mwita guku niguo andu matigathuthurio wega thina kana ngwiciria uguo mwikuiga ndoraga mumianiriri na mundu na gicoka kiuga mundu anarumwo ni nyokonaga kamukwa agetigira na mwiko ucio no woigite ungiona handu hena ndogo menye hena mwaki umenye kuma hindi no kwambiriria demonstrations both sides ni mathiete ni marujite complaints ya okuria ICC International Criminal Court andu Kenya kwanza makiuga andu Azimio nio marafad na makaorganize demonstrations koguo mathina maria mekuo nio they are the ones to blame na wandu ya Azimio na already nio kuigwa mundu wetwo Dr. Otiende Amolo already ni maroiga ni macompilate cira against the senior police officers andu aria makiri responsible ni tondu maroiga kuri andu ofarata marakuire koguo rĩrĩa twacoka tuona mundu uria in charge kuria the lead prosecutor kana mundu ukirugamĩrĩire gatiru ni oneka guku ni aretĩtwo na guka guku kuheo ngerenwa ni university ya kuria Mount Kenya ni the chairman muthuri wa kuria gwitu twendete muno witagwo professor Gisharu na there is nothing wrong with that no rĩrĩa gwatuĩka nĩoka guku in the process na gũratuĩka mũitu nĩ tũrerwo nĩ arathire State House ta mathaa merĩ na maracemania na president people are smelling a lot koguo nĩ tũkwenda kuga tondũ ramenya nĩ ndeto irĩ kũrĩa aririo nĩ andũ a media kana hihi kũrĩ mateta mamũkinyĩire ma kuma Kenya koguo ina want to tumwire ni tukwenda nake he need to be very careful ona andũ acio maramu invite guko ni magirwo ko makimenya no ngoro ni invite to na university ina wendo mwega muno imenyo gota ni chairman na bwana Gisharu ateti ni mahaijakaga
kindu kiuma gitoima na maundu ma siasa koguo no kwira thirikari for me it was not good na gikorwo ni aracemanagia na mundu gwitwo president ni agira kiwire ni gucemania kinya na ndo ya opposition Raila na ndo ake nigetha na waiguira maroiga biete sitime reke tukiuge ni ngurikana riria cira wa Kenya wokire ni akitire nyamu itagwo ni kiwa ni kweheria akiuga ndekwenda gucira macira ma Kenya tondu no amenya ni wakiri wa mundu gwitwo Ruto na mwanake wetagwo wale wa media wetagwo Joshua Sang reke tukiuge let us observe tondu menye kinya riu ngo ni prosecutor tu ukigita hau igitwo ni mabũrũri marĩa mekĩte atĩa koguo andũ mangĩkĩona nĩ agĩtororokia andũ no request mabũrũri maigana na mangĩ sign no maige eherio as a prosecutor wa ICC but it was not wise of him gukorwo agĩtwo nĩ mwena ũmwe rĩrĩa kwĩna ngucanio takwenderia andũ guoya kũguoyohia mwena ũmwe mũrauga atĩa muno ũrĩa tũngĩka gũtirĩ kũndũ niĩ rĩu ona kũngĩkorwo ingĩtwara witũ nĩ ũgũthikĩrĩrio rĩu twĩ mawakiri rusa kĩrĩa no tarĩu tũkorwo twĩna cira nawe muzima njoke njigue jaji ũrĩa ũracira cira nĩ ũmwĩtire gũkũ nĩwona mũ interview imwe njigue mwanake kũrĩa okire gũthikĩrĩria ũkĩina atĩ kĩrĩa no rĩhĩ arahũra Maisha Nobaya aroneka kũrĩa Facebook oinĩte mũno ũcoke ũramũtwarĩra cira andũ nĩmegũtuĩka kĩrĩa andũ nĩmegũtuĩka suspicious haya wakiri hena ciũria cirakunũka kũrĩa nenda-inĩ Kameme FM official twĩ live mũtambo-inĩ wa Facebook 20014 Sheiko nĩ tũgũcokereria na ciũria icio rĩu cihandĩte wega thaa thita igatigaria ndagĩka 5 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+. K24+, come nikuplug. Muthikĩrĩria mũrata ndakwĩra atĩ thutha wa itha hena millionaire ũrainũka na mbeca thĩinĩ wa loto na thengia ya mita ĩmwe kwĩna shopping voucher ya ciringi 100,000 maũndũ ũrĩa maikarĩte ti kwega no wĩna 100,000 rĩ weka shopping maũndũ maku makorwo metiki ta mũndũ gwĩtwo Susan erega kũinũka na shopping voucher ya ciringi 100,000 areka shopping yake yothe rĩu maũndũ make nĩ tiki wĩna tu ciringi 50 ũraguthũrana na iheo ici thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 77700 account name ugekira kiugo Kameme. Shaja mũraria marakũhũrĩra thimũ mũthikĩrĩria mũrata na njĩra ya gũcagũra rũgambi rwĩ cama wega ni skiza tune na ũngĩenda skiza tune o yothe ũratũma ndemwa X kũrĩ 23175 ni ndemwa X kũrĩ 23175 ũgũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ina ndeto makĩria nĩ gũtũma ndemwa X kũrĩ 23175 Ntushoke kwa loto muthikĩrĩria mũrata shopping voucher ya ciringi 100,000 ciringi milioni 1 thutha wa ndagĩka 3 ciroka na ningĩ kwĩna mũkahũro ũngĩ wembe baine urakwĩra Lotto Mitamania wenyitire 5.5 million Kenya shillings cash muthi wa gatatu Wednesday no mega draw uthake tuna ciringi 50 ucoke umagario na ngari ya Toyota Hilux kiumia gĩkĩ changamka thiĩ thimũ-inĩ yaku ethana na iheo ici kũhetũkĩra lipa na M-Pesa paybill number 77700 account name kiugo Kameme ciringi tu urekĩra 50 ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ Dan Wainaina ica ikuhĩ thutha wa ndagĩka citanyiheire 2 nĩ aroka na mangĩ maingĩ atĩ mwana wa Ngenge kũhonokio atetwo irima-inĩ rĩa kĩoro kũrĩa mwena wa Narumoro Nyĩrĩ ĩkaigũthiaga atĩa na ũnyihu wa mathukuru nĩ wakĩrĩirie kũrĩa Laikipia ya rũgongo nĩ tũgũtarĩrio mangĩ na maingĩ nĩ Dan Wainaina ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kanyũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhetũkĩra www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM official Twitter @Kameme101 Gatho muthikĩrĩria mũrata nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhĩga ciĩgiĩ watho ũkohĩga ũkamenya maũndũ merĩ matatũ megemainie na maũndũ marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ bona wakiri ũhoro wa mawĩra
gutire mawira ni hare Facebook yakwa ya mzima o muthenya ndiramukira inbox cia andu maranjira nitafutie job ata kama dereva wako ukaigwa mundu ungi nake thomete muno ndari na wira uhoro uyu wa mawira kwagari ni ugathira kana riu nu tungioro tondu tuturaga tukiugaga thirikari mara tukaugaga he andu maracagura mawira thina wiha tondu giki ni ta kinguki wakiri ni kiuria kega na rira turari horo wa mawira ni tutingi blame either in a particular person or entity na bemwe juge one of the blame no do our education system no gwira tondu ungiria America kana Europe ni gwiraga ni mwone ndaikarete kundu wetagwo Australia anake na iritu muragia graduate nigetha degree ria ndaromete ta muzima ya media gamirutirie wira hote kwandika andu ongoro romete degree yalo utuike employer ogo wi ndagitari utuike so ndagire kuga ni twagirwo ko twina culture ya guthomithia ndi tondu githomo kire tukoragwo nakyo guku Kenya ni kire twatigirwo ni muthungu na kithomo kiu ki designetwo andu matuike employees ni gukwendwa na muhappy thirikari ni ronire gwira biria githomo kia CBC no ru tukimenya tutikwambiria kuona results umuthi kana rucio na no gukenda kuga na kyo no gerari kwa a lot of investment kuko njuge na bemwe tukunidi ku blame successive government ni magigerio ku restructure githomo giki nigetha gikorwo ki responsive to the job market nigetha na kuthomithia ciana kuma mwana ekuria primary ati you can become a job creator no thome degree ya walimu handu hakugate wathi classroom ukorwo nurahundira githomo kiu go create employment number 2 no to kublima thirikari tondu thirikari tariu tariu weigwa ni ongerera magoti urari ugakora rigiogo ni ndani hanenda kwambiria kabiacara ni arimo ukambiria nigetha ndike na keri atatu koguo na thirikari ndio wa magoti macio they are also to blame ona nake itu na iritu tugicagura muno marendo gwikira taina thuti makariganirwo they are just interested with white collar jobs ni tuko ona ni mekwenda maikare makiaragerio ni aciari na malerio nigetha makirwo wira niki wira ni wira tubanire horo uyu tubanire wira horo witu tuiruothe ukunyitirira ogwo wakiri twacokereria ndio kana wena maundu mangi ungienda utuhigie hetu maundu tungigweta ine giki kingi no tugwete twakigua mohoro twaigua Dani ure gutwira asante na gathaia Dennis uramenyithia Thika Road jam is crazy Forest Road gutirathie ndiramenya niki kurathie na mbere traffic rorai ndeto eno tugucokereria muthikiriria muratathie na mbere gututhikiriria koraniria na ithwe 20014 kama FM official haria mutambo-ini wa Facebook mzima no ujethe Dan Wainaina tunegereria mohoro cihadite wega thaa thita igakaria ndagika imwe na sekondi ithatu iganania thaa Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka muingi. Hii maneno ya salamu tukisikia tunakuwa na uoga. Up to today I'm still confused. But we are very clear. The government of William Ruto is firmly in control and the challenges we are facing shall soon be behind us. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha. Mimi sitaki aibu. Sasa tunataka kuona action kutoka kwa serikali ya William Ruto. Oma, uigiririku no shaba. Mwana wa Ngenge kuhonokio tetwo irima-ini ria Kioro kuria na Rumoro county-ini ya Nyeri onyihu wa mathukuru ihiko cia tene na kuruithio kwa airetu kugwetwo ta mihinga minene kuria Laikipia ya Rugongo nirikitie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia miaraho we mwega njitagwo Dan Wainaina tukwambiriria guku Gicuka county namba 47 acirithania atatu ni mambiriirie guthikiriria cira wegie mutaratara wa watho wegie kigina mwaka wa 2023-2024 niguo kuheana mwerekera iguru rigie cira ucio uria ukoretwo ohutitie
ohiũhĩtie ngwatĩro guothe bũrũri-inĩ. Acirithania David Majanja, Christine Moeli na Lawrence Mugambi nĩo marathikĩrĩria cira ũyũ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ seneta wa kaunti ya Busia nĩwe wakiri Okia Omtata Okaiti. I've considered what has been said. In our view, the issues raised will be dealt with in the petition, and the parties will have the opportunity to interrogate them in their submissions. Consequently, we reject the applications to cross-examine Speaker of the National Assembly and Speaker of the Senate. Those applications are dismissed, and we'll give full reasons in our judgment. Thank you. Mr. Omtata, you have filed a petition amended. We'll grant you leave. It will be deemed as duly filed. Make sure you serve all the parties by the close of business today. The matter. Yes, my Lord, I'm praying that if these people can't defend their affidavits, then the affidavits be struck off the records. We need a fair trial, and we need an equality of arms in this court. The ruling you have made is really not in my favor. It's prejudicial to my case if those affidavits remain on record and the authors cannot be cross-examined on them. They have made averments which are totally false and constitute perjury on this court. They have manufactured documents, and we want to put their feet to the fire. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na cira ũcio ũrĩa wĩ igoti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũingĩre kaunti namba 19 kaunti ya Nyĩrĩ. Mwana wa ngenge wa mũirĩtu nĩ ahonoketio nĩ andũ a wendi mwega thutha wa kũhithũkio aikĩtio irima-inĩ rĩa kĩoro itũũra-inĩ rĩa Kaso mwena wa Narumoro, Kieni, kaunti ya Nyĩrĩ. Ũhoro makĩria ũgaithĩrania atĩ mwana ũcio egũthaĩtwo na iratathi rĩa naironi, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aragũithĩranĩria mwana ũcio rĩu arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Kũringana na ũmwe ũrĩa ũrahonokirie kana gaka karaiguĩkire gakĩrĩra karĩ thĩinĩ wa kĩoro kĩa irima, na thutha wake kũmenyithio ndeto ĩyo araguthũka hona mĩtũkĩ kũrĩa ararutire kana kau marĩ ngwatanĩro na angĩ na marakaguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Narumoro. Hwainĩ wa ũmũthĩ kĩndũ thaa 3 nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũrĩ Broti handũ hetagwo Kaso, na njĩra nĩ kũraiguĩka kana kararĩra ge kĩoro, na rĩrĩa ndathiĩ ndakora nĩ ndeto cia ma, he kana gegũikĩtio iratathi na gagaikio kĩoro, na rĩu hau ndagĩa na effort na arĩa maimaho ũrĩa tũgũkaruta, na ndakaruta ndagatwara thibitarĩ witũ wa Narumoro. No ngwendaga gũcokeria ngatho ndagĩtarĩ aitũ a Narumoro arĩa ndakora, nĩ tondũ nĩ matangĩkĩra kana kau na ihenya na makahe ndawa antibiotic na magĩcoka magacuhurĩkĩra tondũ kauma koru mũno. Oigĩte kana kagwatire hatĩka-inĩ rĩrĩa thuthuria wĩgiĩ gĩko kĩu ũrathiĩ na mbere, ona gũtuĩka nyina wa mwana ũcio ndarĩ aramenyeka. Nyina wa mwana ũyũ ndaramenyeka, no nĩ tũrakĩrũmĩrĩra nĩgetha tuone kana mwana ũyũ no tũkĩmenye nyina nũ, nĩgetha naguo ciari yayo njĩra yayo. No ngwenda kũria aciari, please, angĩkorwo ndũrĩ ready kũgĩa mwana, tiga kũgĩa mwana no coke ũmũte, na nginya ũngĩkorwo nĩ kũmũteri. Kwĩna andũ aingĩ so much willing gũteithia ciana, kuoya ciana ta icio handũ ha kũnũha kĩũmbe ta kĩu kĩa Ngai gĩtarĩ na mahĩtia. Koguo niĩ ngwenda kuga ũũ, kairĩtu gaka tũkwenda kuga atĩ Ngai nĩ egũtũmaga kũre wega, na ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ ũyũ nĩ agatuĩka mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu no rĩhoya rĩrĩa ingĩhoya ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ kuma itũra rĩa Kaso Narumoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a, na mũthia tũkũrĩkĩrĩria kũrĩa kaunti namba 31 Laikipia. Ũkunderu wa mathukuru ma mũthingi ma secondary gwata ma mũthingi mwena wa Laikipia ya rũgongo nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa kũranĩtwo harĩ gũtindĩkĩrĩria mĩeke ya ũkũria mwena ũcio gũcoka thĩ. Ihiko cia tene na irua cia airĩtu ningĩ nĩ mĩhĩnga ĩngĩ, na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ararũngĩrĩria. Ndũrĩrĩ nyingĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ arĩithia mahiũ hamwe na arĩmi, kũrĩa thama ya arĩithia mahiũ ĩkoretwo ĩkĩhutia gĩthomo gĩa ciana nyingĩ na njĩra nene. Sasa hii ni vizuri sana kwa wasichana wetu kuwa role model na wasichana kama hao. Si unaona hapa hivi kuna wasichana wengi wika na hao wasichana ambao bado wanasoma ama wanafanya kazi. Kama ni kitu wangekuwa na mtu ameelimika, hata hao si wangekuwa wanaendelea na hiyo masomo, sio kuolewa na kuvaa shanga.
thina wa wagi wa thukuru niguo tumaga ciana nyingi kurira urithia-ini wa mahiu na airetu kuingira ihiko-ini cia tene no riu kuri na mweneni wa maundu gucenjia thutha wa gikundi kimwe kia andu a wendi mwega rungu rwa Pillar of Mercy International na Daughter of Africa Foundation kwambika mihang'o ya gwaka thukuru wa guteithia aikari mwena wa maundu ni meri. Kuringana na Esther Gitonga uri uikaine ta Daughter of Africa ni ati mubango uyu wa gwaka thukuru ino ni uguteithia na kwarahura mwihoko wa ciana nyingi mwena uyu. Agithie githuri githi kuma uguo ni ahikiria rio munini of which ni turenda kuhurana na uhoro ucio na FGM uhoro ucio maundu macio mothe na thirikari ni turorireria uteithio wayo muno. Imagine from Lumuruti mpaka Marala almost 177 kilometers. Hakuna shule nyingine yuko hapo katikati. Esther oigite niguo guthara rucio rwa ciana mwena uyu thirikari na atongoria mwena uyu no muhaka make mathukuru maingi ma gukomwo uge wake ukinyitwo mbaru ni aikari. Kwina need ya kiria muno ya kwambia boarding school toguo muraigwa ino irako haha uguo tondu ugukora like muciari aciari marathama kuringana uria rio rirathie riarite agathita 50 kilometers rimwe na magathie kuraihu muno. Paul Kaufman mutongoria wa Pillar of Mercy International augite ni kieha ciana nini ikiingirania na maundu ma guthukia muturire wao wa thutha-ini na uguo ni meheanite guteithia aikari na njira ya kurehe tabarira ingi ngurani na kuria ongereire na kuga mwaka wa thukuru uyu ni utanyite kurika muthia-ini wa mwaka uyu. And after through they said if this comes through we'll have no more reason to fight. My goal is to bring peace to Kenya. Haduini ya Kameme FM kuma kaunti ya Laikipia ni jetagwo Francis Mwangi wa Wawira. Gutire kayo kagi ka muingi tiga Kameme mangi mohoro ukumamukira ciehanda thaa 7 ire cia meraho jetagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ugikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Mwigariko wa Kameme kayo ka muingi iharo-ini. Jeta Ahlan wa sahlan no titkirie kunyitio gani kwa moyo mkunjufu gumajiria gutarie kimathako narua gitagwo Super Sub Washington Ngathikimundu aka Wakasungula. Mifira makiria maikumi ni thakitwo kaunti-ini ya Nyandarua kuria thakitwo ya kweherania nyanake njethi na njohi cina mikana no kuonio ati kabira no kamahe kiguni mutura-ini wao. Mwena referee no ina riboti ino yothe mama George Munene tournament ni gucenyo cirakoretwo cigithakirwo kuria kiharo-ini kia Murungaru Stadium kuria timu makiria maikumi na imwe cirakorirwo cikinyita itemi thiini wa ngucanio icio na gitumi kinene kia ngucanio ici cirari kunyihia undu umwe na kugeria kunina unyui wa njohi itari njitikirie kuri mbeu njithi turia turaigua kumia kuri murugamiriri munene wa ngucanio ici. Ndetagwo George Munene timu yayo ni kunyitirira jeshi to make sure atura maitu ni mathi na mbere ta kuria kungi tombite kuiga kanya mugakathi tondu njohi ni manena gutwarithia uru korwo marona njira ria bati ni wira wa ma andu buri uyu tutungi utwara. Ngucanio ici ni cirakorwo cikinya muthia muthenya wa kiumia kuria tugicaria timu namba 3 na namba 4 wa Gunini FC ni irakorirwo ikinyita ugendi Daracaini FC no iramarumia namba 4 kwa bao 2 tukiingira final. Kipaku FC kaganda na ile ngome anakuja anza pale nyuma biga kata pale Nkatan anamimia ndefu kuata na gani da uguo niguo kurahana kiharo-ini kia Murungaru Stadium riria Murungaru FC irakorirwo ikinyita ugendi Boca Junior FC no iramarumia namba 3 kwa bao 2 na kuona kiraniro kiaria ati timu ile igakorwo igiuka namba 1 ni igakorwo igicerio bururi-ini wa Tanzania. Murungaru FC ni irehotanire guthie bururi-ini ucio nayo timu namba 2 iratuika ni kurihirwo ni MCA wa area iyo niwe Ibrahim Maina guthie bururi-ini ucio wa Tanzania. Ngiripotera mwigari kwa Kameme kuma kaunti-ini ya Nyandarua kinangofu kiharo-ini kia Murungaru Stadium kitagwo Maina referee. Na kigenania gikabiru ni ati kia Newcastle United kuma kule bũrũri-inĩ wa Ngeretha nikiandikithĩtie ngũthia kule bũrũri wa Ngeretha irathakagira kirabu kia Leicester City Harvey Barnes wa mũigana wa 38 million pound. Uguo ni kuga ati ni ciringi bilioni 4.5
nguthi ino ya kirabu kia Leicester City iri ukurwa miaka 25 na ni thakire kirabu kia Gretha Three Lions na yetu kandarathi ya miaka 5 ni kirabu giki kia Magpies. Gicenjerie kuria London ya Ruogo ni atina kio kirabu kia Tottenham Hotspurs mwikari giti wakio Daniel Levy ni aliyetu ati no mwaka aendie nguthi yake Ng'uti Harry Kane uria kirabu kia Bayern Munich ya kuma kuria Germany ikoretwo gikimwikiria maitho na eritu tondu agikonde kuhe nguthi ino ya miaka 29 kandarathi njeru ina mbeca na muigano uria arenda no mwaka endio. Yeta ugu niguo gutarie kimwigariko ni njitagwo Super Sub Washington Ngathkimundo aka Wakasungula. Yeta ugu niguo gutarie kimwigariko njitagwo Super Sub Washington Ngathkimundo aka Wakasungula. Yeta kameme kayo ka muingi tutioyaga mathako na ithako. Iyo kiaro gaithi muthikiriria murata na ngatho ni kwaga gutegetura mutambo gututhikiriria gutucagura we wafata kuna guku ni gwa kameme kayo ka muingi gitanyarari yake ya bogo restless mzima muthoni wa wainai na tugicanjamuka na General Gakoge aka Mugaka muthenya wa umuthi ari munene muno makiria amune muthe wa mwambiririo uria tukoragwo tukiuhigio ciegie watho twina wakiri Mburu Machua turamukira ciuria ciaku ciothe ni tugukorwo tugicimurika ihinda-inĩ rĩrĩ guciria wakiri nĩ tũngĩarĩkĩrĩria ũhoro wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wauga tũtige kuorota mwena ũyũ na mwena ũyũ andũ mahobanĩrio ũhoro ũyũ okorwo nĩ wathoma ndũkambe gũcagũra wĩra wĩtwo wĩra ni wira he mundu wira kuina akiuga wira ni wira na ni very important tumenye wira to wa wabici. Yes, taliwo gone kindu talikorerwo mundu wetagwo the richest man in Africa wetagwo Dangote aroigire the next billionaire ale meukoro makioneka ni horo wa farming. Umenye taliwo ku Nairobi ino tuli muzima kwina andu ta million irano meguku na ni mariaga koguo tungitikira na keitu na iritu itumetikire kurima taliu ni turenda irio ciretwo horticultural products ni kurio organically. The market is very big, is very huge. Kenya at the moment wetikika na urege ni turahurira makiria ma bilioni 100 ku import irio. Na niwe twina mai tubura ni koretwo kiura ni gukoretwo twina njui nyingi muno ko tungitikira kurima tucoke twike muzima kindu gitagwo value addition. Irio cio taliu ngirwa kuria Nyandarua kwina irio nyingi muno ko yudi no manyitane ma bilioni ka value addition kumiria iria taliu makomiria karati ta icio boga kwina wira muingi muno ndela icio na ni ungenagia muno tondu ona mutangathi ni urathi ukorwo talent yogone ta kuina ta ku taliu nyambe njuge kindu gitagwo talent gutire kindu kina mbeca ungiria America na Europe gutire kindu kirihaga wega ta talent kana ni kuina kana ni acting kana ni modeling. I remember 2019 tuthiete kuria California twari na muiritu wetagwo Lupita Nyong'o miaka mingi ni andungu muiga mundu muiritu muraka muiritu ucio ni muiro as they come to this is a millionaire in dollars ndu wake wetagwo modeling koro in our 47 counties and county government national government ona iduizwo the tunyite twa uhoro ku promote talent no tukorwo tukiona mbeca nyingi muno na nake itu na iritu itu no makorwo makiandika he kindu gitagwo sports na ni ungenagia muno tondu nyonaga wendete mathako muno you can only last year kuria Tokyo Japan kula leader ringi na ringi mathako 33. Yes, na guku gwitu Kenya na Africa tutiakiragia mathako 10 ni ngithoma thukuru wa thukuru wakora kwi mathako metagwo javelin kwina shot put kwina discus kwina high jump kwina long jump kwina triple jump he mathako twetaga martial arts na martial arts muzima ni undu wa gukorwo na Africa they do very well ni undu tigani uria tutakorwo tugiturinia andu aingi tondu irio iria turiaga ni twakurinde tukiria nduma tukaria ngwaci tukaria mianga martial arts ndiragire kugo horo wa mathako ta karate taekwondo gari horo wa kung fu gari horo wa judo gari horo wa kabaddi gari horo wa boxing muzima tunginyitana ithuothe uria Isaia riga tucoke magomano ma barabara turie tungi promote talent atia tau ngiru kurira wathoma tau tuna program twina onene muno
turacokanirira the alumni all the students na kindu kimwe programu mutwe nayo ni yake ndukupromote horo wa sports tondu sport ari mwana kwetagwo Julius Sego na nijo ni umwe YouTube wana menya gwikia javelin YouTube miaka mingi nä tå rä two Kenyans atä andå arä a mathakaga mateng'eraga short races nä andå a kuma Jamaica na America ucio Manyara å må rä å nä millionaire nä å ndå wa gwä ka atä a kå rä a kwanyu na ikuru kå rä a gwitå kä ambu na 7 counties kwä andå mangä ambä rä rio kuonio no mateng'ere wani hara primary ona kä mwana kä na må taco må nene mwana å cio akambä rä ria gå kåcwo na kuonio irio cia kå rä a at that stage ona wakiri må ndå ta må thaki wa må bira wa magå rå Olunga Michael Olunga ni engineer athomeire ena kothi ya engineering ena degree no arathaka mubira nena mbia nyingi muno no gwire ithuĩ sports in Kenya na Africa is a scandal tau ndironire kundu ta West Africa ugiri bururi ta Ghana urore kundu ta Ivory Coast urore tuburi turia tutagwa Senegal naites na ali 2000 andå acio nä twamacindaga kinya Cameroon no mathire magĩaka kĩndũ gĩtagwo academy ũguo kwĩna academy ya under 10 under 12 ũguo rĩu ũkĩrora gũkũ East Africa ithuĩ tarĩu tũhũrona tũrahũrwo nĩ tũbũrũri kinya Benin ũkaigua Niger we need to take a kĩndũ muzima holistic approach to sports nĩgetha na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kwandĩka andũ aitũ na njĩra nene ta mathako matiganĩte na kĩndũ gĩtagwo talent icio cia acting and all that koguo njuge nĩ tũkwenda ithuothe na nĩ ngũkũria tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mathako tarĩu ũngĩambĩrĩria even you can even have no kana gũteithia kũregister muzima foundation ya gũcokereria na kĩacio na woka nĩ ngũgũteithia nguoni ũrĩa ũngĩandĩka contract tarĩu ũngĩthiĩ identify ta mwanake wĩrĩga gũteng'era mũno wetagwo Wanjirũ na Ngai amũhurũkie handũ heriri ũngĩthiĩ mũka identify low talents ĩgakũchwo mũgacoka mwanake ũcio angĩoywo nĩ kambuni Japan kana nĩ America mukandĩkanĩra that certain percentage igatigwo kwĩ muzima foundation nigetha hote gukorwo ũgĩetha other talents na kũrĩ andũ no manyitanĩrĩre county government there are a lot of opportunities in sports and talents ngĩkiuge atĩa njuge tutikwenda gũtigĩra thirikari maũndũ macio nĩ tũkũria ogonte nyumo gũkũ media nĩ tũkwenda kũria na ithuĩ professionals nĩ tũkwenda kũria kinya makanitha-inĩ nĩ tũkwenda ithuĩ tũnyitanĩre tũteithie ciana ici tondũ wano rĩrĩa tũraria ũhoro wa insecurity ũkaigua ta rĩu ngũthoma ngathĩti-inĩ kũrĩa Kĩbĩra ũkaigua kũrĩa most of the slums kwĩna a lot of crime tondũ anake na airĩtu rĩrĩa maga opportunity nĩguo maraingĩra crimes-inĩ makaingĩra ũhoro wa immorality nĩ indo na nĩ mandĩko nĩ matwĩraga idomaidi nĩkĩ is a devil's workshop. Koguo njuge na nĩ njũĩ Amoso wa Mburu Machua Foundation nĩ tũreka maũndũ macio twĩna program nene mũno tũranyitanĩria cia environment ũhoro wa economic empowerment including value addition tũkanyita ũhoro wa mathako no nĩ ndĩroria korwo no tũhote kũnyitana twĩ ngurubu nene nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya tondũ maybe on my own kwĩragwo ũngĩenda gũteng'era wĩ wika ũngĩenda gũthiĩ na ihenya mũno ũthiĩ wĩ wika no ũngĩenda gũthiĩ kũndũ kũraihu ũthiĩ wĩna kĩ ũthiĩ wĩna andũ angĩ koguo tũngĩnyitana no tũhote gũcoficio ĩno ya unemployment thĩinĩ wa Kenya na wakiri ndaririkana he mabũrũri maya magĩthiĩte na mbere mabu ciao magĩcora okorwo nĩ estate ĩbangagwo thutha wa burati igĩrĩ iria mũgwaka hena kĩharo burati igĩrĩ kĩharo no gũkũ njiguaga kũrĩ ona iharo icio no gwakorwo hena ungumania cigakwo nĩguo ona rĩrĩa mũndũ mwĩthĩ wa mũiga nyũmba ndarĩ na wĩra nĩwe gwĩciria ũhoro wa bangi no onete he kĩharo na hena mĩthako mũndũ ũcio sawa niguo it's very unfortunate tarĩu he kĩharo gĩtagwo Kĩrigiti na nĩ kĩrarĩkire ndĩroragia hau ndĩrerwo atĩ metereire nĩ kĩa international sports rĩrĩa kwĩna mathako international ngũria kaĩ gĩtangĩgaywo nĩgetha na kĩa Kĩrigiti na Kĩambu magagĩka atĩa tarĩu nĩ hĩndĩ ya nights mĩgũnda mĩingĩ public land nĩ yagrabirwo hĩndĩ ya Kanu ũkaigua rĩu ũrakora ciana ciraikara barata kũrĩa Zimmerman mationa kũndũ gwa gũthakĩra nĩ tũkwenda gũcoka na nĩ tũgeretie engage Law Society of Kenya tũrore tũngĩhota kũrikava mĩgũnda ĩyo tondũ ciana kĩrĩgĩra tũmũigua ciana cirarwara ũkaigua ciana obesity ciana kinya nĩ irwarire mĩrimũ ya cukari na kĩ nĩ kwaga handũ ha gũthakĩra mwana ũcio acoka athiĩ thukuru ya academy thukuru ya gĩthĩ na kĩharo athiĩ kanitha Sunday kanitha ũndĩ na kĩharo twĩna challenges as a society na no nginya tũnapu nĩgetha to move on the other issue nĩ ngũkiuga nĩ tũkũninda ona gũkĩengage the Ministry of Sports twĩna mwanake very proactive gwĩtwo wakiri na Mwamba nĩ tũkũninda kũengage international community tondũ na andũ mekũrĩa Canada marapromota nyamũ ĩtagwo marapromota taekwondo na karate Chinese government
na nä ngwenda tå marä rie rä mwe twä nawe nä marapromote nyamå ä tagwo kumfu yambä rä irie China 100 years ago na nä maramenda kå rehe gå kå na he mathako marathakwo magathako kå rä a Dakar Senegal 2026 koguo tau no tå hote kwambä rä ria å horo wa irabu cia kumfu na he mwanake wä tagwo Ngaruia kå rä a Kiambu nä ambä rä irie no rä u å rakora kumfu ä rä o haha Nairobi na part of Kiambu koguo no ä hote gå twarwo no one twä na timu ya gå thaka kå rä a na one so many other opportunities ya crop up. Lovely. Nawe mundu mwithi mu yuthi mwenzangu tikuga ati tondu riu gutire na iharo ukiuge ati riu ni karaiko aca kaba ono korwo ni kilomita cigana ona kiharo kiu ki hakuhi nawe tigirira ndukiri mundu aindo kuingirania na maundu matabatie na Ngai akiri mbere wira ni wira ndugagicagure wira. Wakiri uhoro wa will kwigaya ni maundu makoragwo meho na makiria he mugikuyu ni arutaga wira ni ari kio muno no ni ukoraga mundu ni ehera ndaregaite indo ciake nicio ici ugucoka guikari atia ndarandikite wiri kuguo ndaregaite reke njuge na itanacokia nä wagäirio nä Dr. Liz Wanjiru UK Wanjiru aratåraga emia kå rä a na nä wa kå rä a gwitå kå rä a Ngewa må tumia wa bata må no kinya na gå cokereria andå a diaspora ta hä ndä ya covid nä mateithirie andå aingä må no kå rä a Ngewa na nä njå nä arä wendo må ingä må no wa kå nyitanä ra na nä njå ta rä u maå ndå macio nä araigua no atwendere mä bira na kå no atwendere nä getha tå hote gå teithia ciana cia gå kå gwitå na nä wagä irio nä må irä tu ngä retwo Josephine wa kå rä a gä thä ga ä kå rä a gä thå ngå ri gwitå andå igå gä irio må no nä akenagio må no nä program ciaku ona madamu ngä raugamaga kå rä a Ngewa etagwo nä wa mbå mbå nä arugamaga MC aroiga nä arakena ona aroiga nä Friday ararä handå arathikagä rä ria maica no maya marauga nä akeni må no warie å horo wa mundu gukua atandikite will na hindi yo last week mandira twari na mundu gwitwo wa kirumba ni twaririe horo wa mundu atigite will no kuri andu muzima na wamera mandike will matandikaga ni utugaga mundu akua intestate na ni utugaga wakua tondu Africans muzima ni makome very superstitious muga mandika will mundu ni egukua na ni kwenda kumera here now ndi wakiri wa miaka karundo kwandika will ni kwibanga tauda iria njiguire gukire guku waruta wina na hinya ukaria ngima na mai macumbi ukenyitia muthiori wendaga ungikoima muhuro wa UN God forbid indo icio iteithie andu aria makwigie ida ni mwana waku kana ni ciana ciaku kana ni muthuri waku kana ni andu anyu no mundu ni arakwo ni gukorwo tandikite wira ukaigwa indo ciake ni ciora. I always want to give example tondu ni maundu makiringariti ni mufuataga estate ya mundu twendete muno etagwo JM Kariuki oragirwo 1975 na ciro cio wake nduri wathira. You can imagine beca iria family horirite gwika atia so nikio turakiuga ni wega muzima ungikorwo wina tuindo Ngai ni akuhete tuindo andika ni getha kwiragwo ta kuonekaga atia ni athiaga ugeni so rira turaria uhoro wa gukuo tandikite wiro ni tukiraga andu na bemwe na tauriro rigwa njuragano cirekwo kukaigwa mundu ni akua ni mugeciragia ringi ni accident andu ingi tondu ni undu wa kurigwo ni kurwira indo ithe wao ni akuire mundu mwe wahuririe indo icio ringi tondu ciana ciao ringi ciari nini riu makigimana makimenya muru wa nyina kana mwana wa nyina uria mukuru na tondu niwe wathomete niwe woi indo iria cia ithe ari nacio kana nyina riu kaigwa makura ni mambiriria kuraga no kaigwa kwi micii yagire rumena ciana ungiona mwana uyu agiuka guku uyu ungi no arorire njira ni ungi matingenda kuonana na ni undu wa simple issues ya kindu gitagwo estate kana indo cia ciari yao koguo njugeriria mundu akwa atandikite wiro number 1 uria gwa cifu wanyu ukandikirwo marwa it is assumed cifu thini macifu ni moya andu aria maikaraga thini wa location iyo na iko cifu ndoi ni akoragwo na sub cifu na sub chief ni makoragwo na thuri ake ukandikirwo gwetha gwakirwo ng'ania ni akuire na akuatigiria atumia 3 na ciana 15 tondu kuria andu maria makahenania makoiga magatiga andu amwe nayo ningi ni source yake riu cifu na ngithii uigue andu anyu ni mandikire marwa macio ni wendu nekirwo no rio complain gwe cifu na cifu agira gurikiriria he munene wake witagwo ACC assistant county commissioner na assistant commissioner thake agi complain so agodo gudiada no rio ni mundu witagwo DCC nio metagwo DC tene assistant county DCC DCC agira guteithia
no uri ukore mundu witagwo county commissioner county commissioner no rugamirire county ta guko Nairobi kwina county commissioner ungerega gukenio ni county commissioner no uri wone mundu witagwo regional commissioner ungerega uigwe regional commissioner ndana guteithia no uri gotini ukiuge ni ukwenda ki haki yaku number 2 wandika marua macio ni muthia mukayuria he form ciuragio mugathi gotini mukafile ona mukindi kufile no nginya mucagure mundu witagwo administrator na administrator kundu kuingi mundu igato ni atuika administrator ni atuika mwene indo it is not true indeed tondu twina macira macio turacira administrator ngithie arege kuruta wira wako administrator estate iyo kana uigwe ni ambiriria kwendia indo no mutware borithi ona no murigo tinde muthondeke application ya substitution kugweke atia eherio ni kuma hau ndio mwakora na administrator uyo hanini wakiri aracagurwo no ni wakiri kana ni andu aya acaguragwo ni family mukaiguithania no mucagure mundu umwe wa family ogo ni muthuri ukuite no mucagure mami wanyu kana ogo ni mutumia ukuite no mucagure baba wanyu no mucagure mundu umwe wa family na gutire tonginya mucagure mundu uria mukuru muno kana no mucagure mundu murona ni mundu wa integrity ni mundu kota kuruta ki tondu na no mucaguri umwe kana eri misia polygamous kuria kwina atumia ingi ni nyonaga family kiruta mundu umwe nigetha mundu akarugamirira nyumba yao rira muyuria maratari macio no nginya mwikire indo ciothe cia mukui ogoro ni migunda arari nayo ni plot arari nayo ni mitoka arari nayo kwina share aragurite kwina account cie bengi no nginya ciikirwo handu hariku hau kuma hau mweko uguo ni mugicainagirwo form icio na nikio twiraga andu ni wega muno gari kwi wakiri tondu form ici ni kosi no ungirio uciurie uru kana ufaire uru ugurio igwe cira waku ni weka atia ni wateo kuma hau ni mukorwo na andu metagwo two dualities ni ta witnesses andu moka makoiga ni moi family no na magekira ki moi hau mutwaraga matari mau igotini na ni wega njire andu aria maraturikiriria na aria maragitwirorera kuria tondu ndona twi live kuria Facebook riria muraruta wira ucio no nginya murie ni igoti rikumu file every county ni gukoragwo na magoti metagwo maria marikagiriria magistrate macaguritwo ni chief justice magurikiria maundu make uhoro tuwitaga wa probate kana uyu wagurita gikuo ko no nginya mumenye mundu ria igoti riria muratwara no nginya mundu cio akorwo niki ni mundu appointed ni chief justice ni mundu qualified na no nginya mukirore estate yake ya deceased aikorwo estate ni nene andu mariaga high court no court tu indo tuingi tweho no muri gwiki kwi magistrate court riu mwagiria muri ya mukahe kindu getagwo grant yo ikaraga mieri 6 nigera mucoke mu file application ingi tu file ya kuga schedule of distribution of the estate of the deceased ni kugayana ki ndio niguo family ikaraga thi mugetana mukoiga nyumba cie kuria na ikuru iguri kwingania plot cie kuria Kasipuru Kabondo iguri kwingania ino migunda ikuria Kanyakwal iguri kwingania mugathie mukaiguire na I'm usually very happy dona family maroka magaikara thi makoiga ha ka plot ge kuria Mombasa reke twendie tugayane ki mbeca riu mukagayana iyo ni yetagwo schedule na between hindi mukinyite hau ni muheagwo mieri 6 ni oigwa guthio gwa Kenya Gazette ni ko ringi andu ani mafaida gikuna matirera mundu wao wi kuria Mombasa mundu wao wi kuria Meru it is assumed muzimati ni madoma nyamu itagwo Kenya Gazette yumaga every Friday koguo ni very important jiri andu maraturikiriria riu hindi mwagika kindu gitagwo ku file nyamu itagwo schedule distribution no gudi mwitagwo igoti ni mugadi muga confirmwo grant ni twitaga confirmation mukahe certificate of confirmation of grant riu ni mwakinya mwisho riu no kuma hau na iratathi riu mutware title deed cia migunda ira tigitwo ni baba wanyu kana ni mami wanyu mutware kwa registrar nigetha nguri title icio itaruragwo nigetha murutirwo title icio no mutana kinya hau ni mu engage mundu witagwo surveyor tondu surveyor no mucagure mundu wa surveyor wa thirikari kana private nigetha giuke aiga mugunda ura witu wikuria githunguri mugunda witu wikuria Nyandarua wikuria Naikuru agiuka giki atia na surveyor aroraga nyamu reto certificate of confirmation nigetha kono we na eka 10 akarutirwo we na eka 7 akarutirwo nigetha title icio igacoka ikarutwo kuringana na survey uria gwikatia agithondeka kanyamu getagwo mutation ni gicoragwo nigetha kamitwara kuria kwa migunda so ni very important no ngithita riu nyamu ni yafairwo we wi muzima ukore ringi no imo rari ruraya no wakora kana ona nduramenyaga wari wakora andu ni mafairite muno aria igoti-ini na ni kwenda gucokera ha tondu ni very important kuria maraga indo magatega iritu na kuringana na watho witu wa Kenya Succession Act chapter 16 laws of Kenya na constitution ya twahitukirie
ya constitution ona ithĩ tũnĩmagĩrĩirwo gũkorwo makĩgaya kwanyu ũngĩthiĩ ũkore kinya ũhikĩte kwa billionaire no mwĩna kamũgũnda gatigarĩte kũrĩa Naikuru uge nĩ ũkwenda gũkinyĩrwo makinya no ũkinyĩrwo no ũthire wĩre andũ anyu niĩ kũrĩa hikĩte twĩna indo ndikwenda gwĩka atĩa reke my brothers na my sisters magae o ũrĩa mwanake angiuga to niĩ ndathomithirio na ndĩna indo ciakwa to nginya ngai indo cia maitũ to nginya ngai indo cia baba no njĩke atĩa koguo nĩ very important tondũ kũrĩa atumia mũno nĩ ngwenda gũkwĩra mũno njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria hana gũtwĩrorera magĩrĩirwo gũkorwo me millionaires no tondũ mathire makĩrwo ati guku muhiriga witu airitu matigayaga na gutirĩ kĩndũ ta kĩu rĩu ũrathiĩ mũtumia ũcio rĩngĩ no ũrie mahĩtania na mũthuri aingatwo tondũ rĩngĩ he andũ mũthuri arakuo kaigua mũtumia aingatwo na ciana ũgĩcoka kwanyu kũrĩa oimĩte Mũrang'a kana Naikuru ũgakorwo nacio your brothers nĩ magayanire indo ũgakora ciana ciaku ciatuĩka squatters koguo watho nĩ ũretĩkĩria mũtumia kũgaĩrwo watho ũretĩkĩria watho hana Bible gũtirĩ wathana wake wa mũgongo na watho ugĩte mũtumia nĩagĩrĩirwo kũgaya nĩ ndĩraigua maroka makanjĩra wakiri hĩ niĩ ndagaya my brothers nĩ tũkũhĩtania nao angĩkorwo nĩ kĩhoto ũrarũĩra tondũ indo icio cia mũthima ciarũkũmĩtwo nĩ ya baba wanyu nĩ ya maitũ wanyu ciendagwo imateithie iteithie ciana ciake na ciana cia ciana ciake ũyũ mwatuĩka nĩ kaĩ gũciarwo wĩ mũtumia no nĩ kũrĩ mwarumĩte ngai ũyũ waciarwo mwanake nĩ ngai agĩthĩtie na guoko koguo watho ũngĩrora Succession Act nĩ twĩna macira maingĩ macirĩtwo kinya Court of Appeal kinya Supreme Court maroiga ona woman ona mũirĩtu ũciarĩtwo kũu nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no tondũ twĩna na nĩ ngũigwĩtaga kũge nĩ ndĩraigua nĩ araririkana maũndũ ndĩrĩa mathomithitie Hosea 4:6 yugaga andũ akomboraga nĩ gwĩka atĩa nĩ kwaga ũmenyo no na nĩ njũkagĩra ngoiga wagĩa ũmenyo ũcio ũkaũrutithia wĩra andũ acio no ũgĩe na ũmenyo mũthima no ũrege gwĩka atĩa kũrutithia ũmenyo ũcio kĩ wĩra nake mũndũ akoiga if you think education is expensive try ignorance mũthima gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta ũrimũ nĩ njũĩ nĩ family andũ a family arata manarũkia indo ciao magate indo ciao nĩ ũndũ wa ũrimũ nake wakiri agatwĩra ignorance of the law is not a defense ndiũkanda na kwĩra ngĩkwĩra bũrũri wĩna mawatho makĩria ma 600 and it's assumed ithuothe tũirwo ko tũkĩmenya mawatho macio no tamenya tũtimenyaga o kuma traffic okay werwo ona ndũĩ nginyagia gatiba yugĩte atĩa no kĩrĩ haha nĩ ũndũ wa gũtwĩraga maũndũ macio njuge nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya Kameme no management nĩ kuona atĩ nĩ mũroiga time ĩno nĩ mũramĩset aside nĩgetha mũthomithie andũ aitũ tondũ kwĩna a lot of ignorance na rĩmwe andũ nĩ kũrigwo na tarĩu na nĩ ngwenda kwĩra andũ tarĩu ũngĩthiĩ ũkore ndũnekĩrwo mũndũ na faila kanyamũ getagwo affidavit of protest kana affidavit of objection ũkũiga hĩndĩ akora andũ aitũ mabaithĩte gĩkuũ na matinanjĩkĩra kana nĩ mahe kanyamũ kanini koguo the fact that nĩ mabairwo gĩkuũ ti kuga atĩ ũhoro waku nĩ weka atĩa nĩ wathira nĩguo wakiri ngwĩciria maũndũ maya mena ũritũ mũnene mũno wa kũrikĩrio kĩwatho ngwenda ũtũhe namba ya thimũ na kũrĩa mũndũ angĩgũkora tondũ maũndũ ta maya mekuo nyũmba-inĩ ya Mũgĩkũyũ mũndũ kwehera indo ciĩho ndegaĩte nĩ wakĩigua mũthikĩrĩria mũrata macira marĩ okuo waya gũkorwo ũrĩ ona cira kana nĩ ũrecũrania ũkwambĩrĩria atĩa wakiri very good na Samuel Kĩgamba wa kũrĩa Ngarariga aroiga weekend ĩko tarĩ mũnyitanu mũno atĩ no ende ngũtware hau na ndangĩaga ona ngone kamwera angĩtũrĩ njĩra na arakĩũria kana nĩ ũgakĩmũinĩra akoiga no ende kũinĩrwo karwĩmbo kau mũno hau nĩ ageta arata ake harĩa Ngarariga bangai namba yakwa nĩ 0722 87 9409 oro rĩngĩ I repeat again 0722879409 no ũngore kũrĩa Rũirũ wakinya Rũirũ harĩa Cooperative Bank twĩ hau opposite nyũmba ĩtagwo Rũirũ View twĩ hau first floor Mburu Machua ni company advocates ũgĩkinya Kiambu town kũrĩa andũ maranjĩrire nĩ mekwenda nĩ tũrahingũrire wabici hau nyũmba ĩtagwo professional house ĩ hau opposite thibitarĩ nene ya Kiambu twĩ hau opposite wakinya hau nyũmba ĩyo twĩ hau first floor first wing wing A na namba 11 na hau ũngĩkĩingĩra bengi ĩretwo tene ĩtagwo Kiambu stores hau hena bengi ĩtagwo Diamond
twi hau iguru na ciuria woka ni tugucokeria kaundu karia gukenda gwethi gotini nigetha tugerie guteithia andu aitu muthima tondu ritu mena a lot of challenges na ni mungenegia muno tondu ndirigwa kinya mugitana professional ni na mugita mandagitari guku na ni ndiciria ni mukuniri kinya rimwe mugetaga surveyors nigetha andu makamenya uhoro wa surveyors mugeta bankers nigetha andu makamenya ogo ni bengi kuria mundu angikomba mbeca mundu bengi tatahaga mundu na ihenya tugeta architects mugeta engineers nigetha tugithomithia andu aitu. Thegio muno wakiri Mburu Machua wewe utananyita namba ya wakiri ni 0722 879409 0722 879409 nima gitoi kimenyaga kiero gatho wakiri gia na ihinda riega. Thank you very much. Riu thaa thita ikaritie ndagika 38 iganania thaa mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County ruhonge rwa thirikari rwa migunda miako nyumba na muthubari riu ni runyitanire